Na njugaga ona korwo nĩ ndindĩkaga my staff marute wĩra, nĩ njugaga ma fair boss. Fair boss nĩ kuga na Gĩkũyũ fair nĩ kuga atĩa? Nĩ roraga andũ na ritho rĩa tha. I try to understand because I have been a civil servant myself. Aya ndĩregirwe marerwo atĩ manyuire cai wa mirioni 4. Ndĩrenda kuga ũũ, ĩĩ, nĩ manyuire cai wa mirioni 4 mwaka mũgima. Nĩ revenue officers tũrĩhaga only 15,000 shillings per month, na nĩ mũĩ 15,000 ingĩkũhe ũmũthĩ ngwĩre ũcio nĩguo mũcara waku, mũndũ arigagwo akwambĩrĩria mwena ũrĩkũ. Tũcoke tũmere thaa 10 cia kĩroko makorwo Kagio, Wang'uru, Kutus, rori igĩ